Njata ya Festus Mwangi wa Kĩonjũri iria yatete ũtheri wayo aremwo kũiyũkia gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Laikipia gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013 yacangararire o rĩngĩ mwaka-inĩ wa 2015 atonyio ndundu-inĩ ya maminista na akĩheo ministry icoka nditũ ya thirikari cia matũra thutha wa Anne Waigũrũ kũmiugĩra ũhoro hĩndĩ ĩrĩa yagũmĩirwo nĩ ũici wa magana ma mamirioni ma mbeca. Hĩndĩ ĩyo ndundu ya maminista ĩrĩa yaihũrĩte ataaramu atheri yeragwo atĩ ndĩrĩ na ateti mahotaga gũtarĩria mĩbango ya thirikari na njĩra mũndũ wa kawaida araithĩrania, na gĩbarũa gĩa Kĩonjũri kĩarĩ gũteithĩrĩria kũiguithania ũteti na ũtaaramu thirikari-inĩ. Ũhoti wake wa kwaria na mũno makĩria gũcanjamũra Mũgĩkũyũ na thimo ciake rĩarĩ itharaita rĩa mwanya, akĩarĩria mũingĩ igũrũ rĩa mĩbango ya thirikari, na no itharaita rĩehoketwo mũno President Uhuru Kenyatta agĩetha itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩa wathani. Na nĩguo wega tondũ ũrugarĩ ũrĩ mwena wothe tũgakengetaga rũrĩrĩ nyũmba ĩkaiguĩka. Na mũthikaie gwĩciria atĩ mũkariganĩra wega wanyu tũmũroraga wega, tũgaikara ndĩro cianyu tũcirorete ta iria rĩ riko. President ahotana gĩthurano, Kĩonjũri athamĩirio ministry-inĩ ya ũrĩmi, ũndũ ũrĩa wataũrirwo tarĩ gũthathaũrĩrwo mahinya. No kũhũthĩra gĩturwa gĩake gũtetera mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto nĩkuo andũ aingĩ maroiga atĩ gũtũmĩte amũkwo nĩ Aruna ake gĩtarũ gĩa gatagatĩ ndundu-inĩ ĩyo ya maminista, na igũrũ rĩa ũguo ministry yake ĩgatunywo honge imwe itemi-inĩ rĩa kũmũtunya mahinya, no ti ũndũ ũtũmĩte acenjie mũrũgamo wake, na kũrĩa araragia na mĩheehũ rĩu ndaratondoira mĩario-inĩ na mĩrũgamo-inĩ yake. Nĩkũringa ngũrĩ tiĩkaga atĩa? No ũtithio ũkiuga ndĩgaciara nĩ kũhuna kĩa mũico ĩgaciara. No ngĩona ya mũrũ wa nyũkwa ĩringĩrĩire rĩ, tiga kũmĩthoera ĩhune, tondũ no ũkorwo kũu ciana ciaku nĩ kũigagĩra ndia mũthenya wake wa rũciũ mũkunde na mũmerie. Andũ amwe maroiga atĩ arathugunda kuoya mũthĩgi wa ũtongoria wa bũrũri wa ngema kuma kũrĩ President Uhuru Kenyatta, akĩrĩkana atĩ nĩwe guoko, kũrĩa gwĩ thutha wa gũthondekwo gwa kĩama gĩa The Service Party kĩrĩa ũtongoria wake ugĩte atĩ wĩna mwĩhoko gĩgakorwo rĩũrĩro rĩa andũ arĩa matakaiganĩra na ithurano cia Jubilee, na magetĩkia atĩ nĩyo mbathi ya Mũgĩkũyũ ya mwaka wa 2022. Mheshimiwa Mwangi Kĩonjũri, wĩrutĩre ũtũcokanĩrie hamwe please. Ngai ũrĩa ũtũraga igũrũ nĩ egũkũrathima, no menye waga gwĩka ũguo wĩna kĩũria nginya kuma kwĩ Ngai. Wa Mwangi wa Kĩonjũri thondeka kĩama tũrehe ma MP igana rĩmwe tũthiĩ kũrĩa thirikari tũkorwo na 40% karĩ atĩa harĩ ũndũ ũngĩ. Na tondũ mwĩna mũnyaka nĩ mũhetwo minister ũmwe gũkũ na nĩ mũmenyaga gĩtĩ kĩu kĩarĩ gĩa gwitũ Rware, no tũkiuga Nyĩrĩ na kũndũ gwĩtagwo Laikipia no kũmwe. Ĩtĩkĩrai kwĩra minister nake nĩ anyitĩrĩre mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta, na rĩrĩa ararumwo mũkamenya nĩ ithuĩ tũrarumwo. Na waulizeni, kwa sababu tunashangaa ile siasa inaendelea Kenya. Wakikuyu mnauliza nini rais yenu? What's the matter with you guys? Yaani mumechoka tukiwafuatia rais? Ica-inĩ ikuhĩ Kĩonjũri ndakoretwo akĩhitha matanya make, mũico-inĩ wa mwaka mũthiru agĩtũngania ambunge 40 kũruta ndũmĩrĩri ya kũng'ethanĩra na riboti ya BBI, agĩkorwo ndĩgatangĩkĩra mathĩna ma ikarĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, na thutha ũcio akĩrehe hamwe atongoria 63 mwena wa Embu gũthugunda mũrũgamo ũmwe wa gema mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Njagathi ciũkagĩra rũcinĩ na kwĩna irio cia kũrĩa, kwĩna ngina kĩ, no Njagathi irenda kũrengeria ĩngĩ mũting'oe, igatinda ikĩmemania mahiga-inĩ hwaĩ-inĩ igathiĩ toro cirĩ hũtu cirĩ cierĩ Njagathi ngĩgu. Ũguo nĩguo twana atongoria mau tikinya, wĩra witũ nĩ kũrengana kĩ mĩting'oe. Nĩkĩo ũrona Mheshimiwa Kĩonjũri ũmũthĩ aria ũhoro wa BBI nĩ baba njũru, no minister angĩ maria ũhoro wa BBI nĩ wega. Mheshimiwa mũthĩ agweta kaũndũ kanini nĩ siasa, no minister arĩa angĩ magweta nĩ ũhoro mwega ũcio. Kagwacĩ ka Mwangi wa Kĩonjũri no kahoragia mwaki. Ona gũtuĩka ataaramu aingĩ ũteti
maretĩkanĩria atĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Kĩonjũri nĩ ũmwe wa ateti arĩa maikarĩte kĩharo-inĩ kwa ihinda iraya na no anengererio mũthĩgi nĩ President Uhuru Kenyatta, no aya gũkorwo na ihinda iritũ gũkinyanĩria kĩroto gĩa gũtongoria Gema, makĩria thutha wa kũremwo gũkĩria ũrĩmi ũrĩa nĩ gĩtugĩ gĩa ũtonga wa gĩtarũ kĩrĩa arenda gũtongoria. Arĩmi aingĩ makiuga atĩ ũtongoria wake ministry-inĩ ya ũrĩmi nĩ ũremetwo kũmagitĩra kuma kũrĩ broker na thogora wa igũrũ wa indo cia ũrĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.